Ndakwĩra mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ya rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo kiumia gĩkĩ, ũrutani wa Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩrĩa tũhũthagĩra kuga Ngai hamwe na ithuĩ nĩ Immanueli, tondũ nĩyo tũcelebrataga kĩhinda gĩkĩ gĩa Christmas, rĩrĩa Jesũ atuĩkire mũndũ na agĩũka agĩikara gatagatĩ-inĩ gaitũ. Merirĩria manene marĩa Ngai anakorwo namo kuma rĩrĩa ombire mũndũ nĩ matũranie nake na nĩ maikaranie nake. Ona nĩ ũkũririkana harĩa Edeni, Ngai aceragĩra mũndũ o mũthenya gĩthaa kĩrĩa kiugo kiugaga the cool of the day. Na reke ngwĩre kĩu kĩarĩ gĩkeno kĩa Ngai, tondũ Ngai ndombire mũndũ eikarie, Ngai ombire mũndũ matũranie. Na ngwĩciria mbica ĩyo nĩ atuĩkire fulfilled rĩrĩa mwathani Jesũ aciarirwo, nĩgetha atuĩke Ngai hamwe na ithuĩ na ikarage gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na rĩrĩa Jesũ Kristo athire, nĩaugire ndikũmũtiga ta ciana cia ngũriai, nĩngamũtũmĩra mũteithia, na agĩtũtũmĩra Roho Mũtheru ũrĩa ũtũtongoragia, ũrĩa ũkoragwo hakuhĩ na ithuĩ, na nĩ atũtongoragia o mũthenya o mũthenya. Rĩrĩa wona maũndũ ma ũgwati, rĩrĩa wagĩa na ũndũ wa kũrĩrĩra Ngai, wamwĩta nake Roho Mũtheru agagũthaithanĩrĩra, nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩkauga, akauga Abba Father, nake Ngai agoka agatuĩka wa gũgũteithia, tondũ nĩ Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai witũ angĩrogocwo na Ngai witũ angĩrotũgĩra. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai atakoragwo arĩ spectator. Spectator nĩ arĩa twĩtaga na gĩthũngũ eroreri rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mahinda maritũ, no actually akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Okorwo nĩ kũrĩ mahinda andũ mendaga kuona arata ao makĩrũgama hamwe nao, nĩ rĩrĩa marahĩtũkĩra mahinda maritũ. Na nĩ kũrĩ ndũgũ cianathũka, na itiathũkire nĩ tondũ waki kana waki, tondũ nĩ kũrĩ andũ wĩra wao nĩ kwĩrorera kana gũkorwo meho magwĩtaga arata, no matirũgamaga nawe rĩrĩa ũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ. Na nĩkĩo ona mũthũngũ augire atĩrĩrĩ, a friend in need is a friend indeed. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamaga nawe rĩrĩa ũrahĩtũkĩra mathĩna-inĩ. Noguo reke ngwĩre my brother my sister, nĩguo Ngai witũ akoragwo ahana. Rĩrĩa Ngai aumĩrĩire Musa harĩa gĩhinga gĩa kana gamwĩrire, nĩnyonete mĩnyamaro ya andũ akwa Isiraeli. Nĩ kũrĩ arata mangĩona maũndũ ũrahĩtũkĩra maritũ and they do nothing. Naguo ũndũ ũcio ndũngĩmamu, maige gũtirĩ ũndũ tũtonete, ũgathiĩ through that alone. No to ũguo amwĩrire, akĩra Musa to kuona nyonete, nĩ njiguĩte kinya mũkayo wao. Nĩ kũrĩ andũ mangĩkuona ũkĩhĩtũkĩra thĩna-inĩ na maigue mũkayo waku na mage gwĩka ũndũ, tondũ ti arata amwe, ti arata ma. Ngai akĩra Musa nĩ nyonete na nĩ njiguĩte mũkayo wao. Agĩcoka akĩongerera akiuga, na nĩkĩo ndoka rĩu nĩgetha ndĩmahonokie. Nĩ mũrata ũtũhonokagia rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mahinda-inĩ maritũ. To kuona, to kũigua, no nĩ okaga na agatuĩka wa gũtũhonokia. Andĩko matũra thĩinĩ kũrĩa Thaburi 47 mũthenya-inĩ wa mbere korwo no thome makauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ, ona hinya witũ, o we ũteithio witũ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩthingitha na irĩma igwe iria-inĩ. Nĩ mwandĩki wa Thaburi ũrandĩka akauga atĩ Ngai nĩwe ũteithio witũ, nĩwe rĩũrĩro ritũ rĩ hinya, na nĩwe ũteithio witũ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Rĩrĩa kwagĩa na mathĩna, rĩrĩa kwagĩa na moritũ, no wethe Ngai hĩndĩ ĩngĩ no mwage, no reke ngwĩre akoragwo an ever present help thĩinĩ wa mathĩna marĩa mahĩtũkagĩra. Ngwĩciria no ũririkane Shadrach, Meshach na Abednego rĩrĩa maikirio mwaki-inĩ, God showed up. Tũtionire akĩingĩra, but he showed up. Noguo nĩguo eyonithanagia. Shadrach, Meshach na Abednego korwo nĩ moririo matingĩonire, no arĩa marĩ nja nĩ monaga Ngai arĩ gatagatĩ-inĩ kao. Nĩ monaga there is a fourth person, ũhana mũrũ wa Ngai. I'm not so sure kana Shadrach, Meshach na Abednego nĩ mamuonire, no arĩa marĩ nja nĩ monaga. Na reke ngwĩre my brother my sister, ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩrĩa tũrahĩtũkĩra handũ haceke, tũrahĩtũkĩra mathĩna-inĩ, tũrahĩtũkĩra maũndũ-inĩ meruo, akoragwo mũndũ wa kana thĩinĩ wa mwaki ũrĩa tũrahĩtũkĩra. Nĩ okaga nĩgetha atũteithie. No wage kũmuona, no reke ngwĩre angĩ nĩ mekũmuona. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũmĩrĩria tũgĩthiĩ kĩhinda gĩkĩ gĩa Christmas, twatĩkia kiumia kĩmwe tũrĩ thigũkũ ya Christmas, atĩ Ngai witũ nĩ mũikarania na ithuĩ, kana nĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mahinda maritũ. Rĩrĩa aigire njĩtagwo Immanueli, ti kwĩugithia eugithagia. Na we wahota gwĩciragia Immanueli onekaga Christmas, aca
o muthenya ukiria samasi ukiria nyama ukiria ndumo ukiria mianga kiria giothe uraria kwi ng'aragu kana kwi buthi wi mathĩna-inĩ kana wi maũndũ-inĩ mega Ngai akoragwo ari hamwe nawe ndari agutirika ndagagutirika akoragwo ari ũteithio waku wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro na ti spectator agakwĩrorera akaiga kau reke tone kana ũtobora aca okaga agakũnyita guoko agakwĩra ndĩ hamwe nawe ona arĩa angĩ magũtiganĩria ndĩ hamwe nawe agakũnyita guoko na agagũtongoria. And do you know something? Tukirikiririo muthi kinya ndagika ya muico riria gutari mundu wa gukuhiriria kinya aria wendete muno aria matagakuhiriria haria ugakorwo ri agakorwo ari hamwe nawe ni agakorwo eharire gukweroka. Mandiko maigaga ati riria Stefano akuhiririe gukua onire mwathani Jesu arugamite akimwira Immanueli Ngai hamwe na ithuĩ forever and never. Kinya haria andu matangikinya ndi haha nigetha ngukinyie moko makwa me haha nigetha makwamukire andu magikurekereria nigukwamukira ndirakwamukira ni Ngai utagugutiganiria ori kana ri no cio niguo mwihitwa uria ehitire. Ngai angiro tuteithia thiini wa maundu maria mothe turahitukira thiini wa miturire tukaririkanaga tutiria ika mari mega kana mari moru mari maritu kana mari mauthu Immanueli Ngai hamwe na ithuĩ akoraga na ithuĩ. Reke tuhoye. Nitũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania oro rĩngĩ atĩ we wĩ Immanueli Ngai hamwe na ithuĩ. Ndũrĩ mũtwĩroreri rĩrĩa tũrahĩtũkĩra moritũ-inĩ ma mĩtũrĩre ona ndũrũgamaga ũkona kana nĩ tũgũtobora kana nĩ tũkũhotwo no ũtũnyitaga guoko ũgatũtongoria. Ũkoragwo wĩ mũndũ wa kana thĩinĩ wa mĩaki mĩritũ ĩrĩa tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre no twage gũkuona no angĩ nĩ makuonaga ũrũgamĩte hamwe na ithuĩ. Nikio ndahoera my brother na my sister no njage kumenya muthenya ta wa ũmũthĩ gũtigarĩte kiumia kĩmwe tũrĩe Christmas harĩa marĩ mwathani amwe ngoro ciao nĩ nyinamu amwe mena moritũ mararũa namo nĩ mararigwo mwathani kinya rĩ maririkanie atĩ nĩ ugĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku ndũkamatirika kana ũmatiganĩrie na ũrĩ hamwe nao nĩ ũkũmatongoria no mahe ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao tondũ we wĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro nĩ ndamarathima na ndamaneana kũrĩ we gĩkorwo rĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wĩ wothe tha ciaku no ũtugi waku ituonekanĩre ũrathime bamĩrĩ citũ mwathani mwega ũrathime mawĩra maitũ na biacara citũ motungata maitũ ona relationship iria tũrĩ thĩinĩ wacio irathimwo nĩwe mwathani tondũ we wĩ Ngai ũtarĩ hĩndĩ ũgatũtiganĩria ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtwagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Nĩndacokia ngatho my brother Patrick Iburu. Thank you so much. Merry Christmas too. Nĩ ũndũ wa support yaku ona nĩ ũndũ wa kũrũgama hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrakwendithĩria mũthenya mwega ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi wa Ngai. Ngai akũrathime na akuonekanĩre mũthenya wĩ wothe. Asanteni sana andũ a Ngai nĩ ndĩmwendete. Thank you.